tiga gatatu ni cia rugano rungi ruguthiga ndingira ciuria nyingi muno ni tondu kuria na Ngoma agicagi-ini kuria Matayo sub county ni Busia county kwina mutumia wa miaka 50 uria uratuika ati ningi ni amenyekete thutha wake kuga ati ni akoretwo ahithuriirio ni utheri wa Jesu na akamenya niwe Maria mutheru wa keri. Riu kuratuika ati Mire uria kana Judith Nafula uria ni nyina wa ciana ithano arauga ati we amukirire ruthio ni kana utheri wari muingi muno kuma iguru na kigwa mugambo wa mwita gathirange Mire na agituika riu kumagia mena muthuri wake ni makoretwo riu makiona maundu maingi na arauga ati thutha wake gutuika ni amurwo ri areheirwo githii kiria ekiraga na agatuika ati riu ona ni matigire gukomaga bedroom magioka table kuringana na mathiro na mehingire mieri ino. Tariria muthikiririo mwire atiri mutumia uyu akiuga aciaritwo muthungu kende njuire yake niyo yacokire no yonanagia ati ni mundu muiru arauga ati erirwo ni aciari ake weri ari muthungu ona tutinacoka kumenya haria aireire ni tondu riu aciari ake ona ni tiri wa Kenya no guku kwari na nginyagia Jehova Wanyonyi na gwiciria andu akuria Busia kana hii Jesu akakora mweno cio ici nigitigite a Kenya aingi muno na kwatika atiriri andu ake na shirika ake marauma guku Tanzania Uganda maburi maria turigainie na mutaimari ati mukaga na ni kuri mutumia kwanja wagite mwana no kama kihoerwo no angi mauga ati sister yake ino auga ati no angi mona gatari itheru no ithiwe ithe ni turona cieko iria icenjetie guku Shesheni hakuhe nawe.